Twacokereria o rĩngĩ tabarĩra nĩ nditimũrano kuma gũkũ Ruchu Catholic Parish sub-county ya Kandara. Tuna mheshimiwa Alice Wahome mjumbe wa Kandara, tuna mheshimiwa Simon Mwaura niwe MCA wa kũrĩa Ng'araria, ũndũ ũmwe na Francis Kive niwe MCA wa Ithiro. Tucokererie rĩu maũndũ makoniĩ Wanjikũ. Na gwa kahinda gũkũ Kandara nĩ gũkoretwo na thĩna wa ũgitĩri. Kwĩna makundi ma ekinaĩ macokete kũnyamaria andũ na kũiya na kũraga na kũguraria. Nĩ atĩa mũreka kũgitĩra andũ aya? Okay, thank you Franklin nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Na nĩ wega tondũ ona gĩikaro gĩkĩ kĩna mbeũ njĩthĩ, atumia mena marika weo marĩa makĩagĩrĩire na athuri, koguo nĩo ene gĩikaro gĩkĩ gĩa Kandara nĩ moĩ. Na no nyende kwĩra andũ bamenye twĩ studio na gũtirĩ kĩũria kwenda kĩhingĩrĩrio, tũngĩhota gũcokia na ihenya na kũria na ihenya na ũguo tũkuoya ciũria nyingĩ. Ndĩ haha njũrio ciũria twĩna ajumbe aya. Wambũgũ nĩ ngoretwo ngĩkaya nĩ ũndũ wa security thĩinĩ wa Kandara, na hena maũndũ merĩ. Mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire security team ya thĩinĩ wa constituency kana sub county ciothe thĩinĩ wa bũrũri akoragwo arĩ DCC. Ũcio nĩwe marutanagithia wĩra na mũjumbe. Mũgambo wa mũjumbe hihi nĩ kuga nĩ aiguĩte, nĩ arona kũrathiĩ, tondũ rĩmwe nĩ tũgĩaga na mĩeke ĩtarĩ ya kawaida kũnengerwo mariboti nĩ andũ aya mara nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ kana messages. Twĩkĩte atĩa nĩ ũndũ wa nĩma kwĩna ikundi cikoretwo ikĩbanga ũguo anake anini makabanga gĩkĩ makabangũra ikundi cia Gaza. Ikundi icio ciambĩrĩirie nĩ tuge mwaka wa cioyereire mũno ha 2018 twarĩkia gĩthurano, no na hara tũtanathiĩ gĩthurano tũkundi tũu twarĩ okuo. Kĩmwe gĩtagwo Gaza, iria ingĩ small groups ũguo, no thĩna ũrĩa mũnene na nĩ ngwenda kugĩra haha. Ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩcigo gĩkĩ DCC witũ we nĩ ũmwe wa gũkana atĩ gũtirĩ, niĩ ndiũĩ ũrutĩte ndeto icio kũ, tondũ ti niĩ ngĩkũhete Wambũgũ na no korwo nĩ andũ amakwĩrĩte, no nĩ ũmwe wa kuga ikundi icio gũtirĩ. Rĩrĩa angiuga ũguo na nĩwe ũrũgamĩrĩire, nĩ atũma nginya anake arĩa maramenya nĩ mareka ũguo mathiĩ na mbere. Na nĩ ndĩmwĩrĩte na tũkaria na regional commissioner woria twĩkĩte atĩa, nĩ njarĩtie na regional commissioner na nĩoĩ ndeto icio na nĩoĩ thĩna harĩa ũrĩ, na koguo no ndĩreciria thirikari nĩ gwĩka makinya ma kũgarũrĩra, tondũ tũtigũkĩenda gũikara na andũ mataranyita ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ nĩ kũroraganwo, kwĩna raping, twana tũnini tũkanyitwo tũkoragwo, ũici nginya wa ng'ombe, ũkaigua ng'ombe irakuo nginya na matatũ. Mũndũ gwĩtwo Matiang'i, Fred Matiang'i, nĩ ndathire gwake mwaka mũthiru ngĩmwĩra Kandara kwĩna thĩna, koguo amenye ũrĩa ekũreherwo riboti yothe nĩgetha amenye tawe mũnene wa security thĩinĩ wa bũrũri nĩ atĩa tũkwĩbanga na nĩ hahena weakness, na ngakĩheana maũndũ maigana ũna na itekwaria mũno. Koguo ndwarĩte ũhoro ũyũ nginya kwĩ Fred Matiang'i. Fred Matiang'i nĩ atĩ ũtinda hanyũkanĩtie na njumbe agĩtunya njumbe thigari, nĩ arore mawĩra make nĩ maingĩ gũkũ ndarĩ arahota gũkinya, akĩnjĩra niĩ gũka Baratha we mwenyewe, tondũ gĩkundi icio cingĩambĩrĩria Wambũgũ tũgũcoka harĩa twarĩ, na nĩ wĩra mũnene mũno ũrutĩtwo nĩ thirikari na nĩ ũraheana riboti na thigari nĩ irathiĩ kahora. No rĩu nĩ ngwenda kuga nĩ hetwo OCPD mwerũ na DCIO mwerũ, no ũndũ wa kũnegena kũu, na rĩu andũ acio ndamarora tondũ no ũgwĩthima andũ kĩmũrutĩre wa wĩra rĩ, nĩ moete raini njega na ndĩna mwĩhoko ikundi icio nĩ igũcenjia. Na nĩ wega ndangathe tũrĩ o haha rĩu ti ũrĩa mũrathakagia thigari gũkũ, ndĩna OCPD mwerũ wĩtagwo Wambũgũ na ti Wambũgũ ũyũ wĩ haha, koguo mũtigũtuma ũrata nake ũrĩa ndĩramuona, na koguo andũ nĩ memenyerere macenjie makinya matananyitwo. Kũrĩa tũthiĩte tondũ tũthiĩte kaunti ciothe, rĩu twĩ route ya sub county, nĩ tũiguĩte atongoria makiuga nĩ twĩtagia barazas cia kwarĩrĩria maũndũ makoniĩ mũingĩ, maũndũ ta ũgitĩri na kĩĩ. Kwĩ ũndũ wothe ũrathumbũra mũingĩ ndiĩ kana na nĩ magũtwĩra baratha nĩ ciĩkagwo, ona ti ametagia baratha ĩbatiĩ gwĩtwo nĩ DC, ona ti MP. Mũjumbe nĩ ahote kuga ĩkwo kĩa hinya, DC abatiĩ gũkorwo every chief or every 2-3 months nĩ gwekwo baratha. Nĩ kũrakinya handũ macibu nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, nĩ ũndũ wa gũikarania na andũ ũru rĩ, magetigĩra gwĩka baratha, tondũ maũndũ mamwe no
marorotwo nĩ mũingĩ mamba kũhingũra tene ũrevi mũingĩ thigari nĩ ũrona nginya nĩ iratiga mũcinga tondũ nĩ inyuire maũndũ mau magatũma DV na andũ ake metigire gwĩka kĩ baratha no ta rĩu baratha rĩrĩa kũrathũkĩte mũno nĩ gwekirwo baratha nene mũno harĩa Kabati na hau nĩho hakuĩte mbũri na tatha na nĩ njũĩ ona nĩ tũneanĩte marĩtwa ma andũ arĩa makoretwo makĩgwetwo ndikuga arĩa mekaga kana ndĩrenda kuga arĩa makoretwo makĩgwetwo na ndeto icio na nĩ maroerwo makinya. Mheshimiwa Mwaura. Thank you muno. Ha ũhoro wa ũgitĩri thĩinĩ wa Ng'araria no njokerie thirikari itũ ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrakaire mũno AP post ya Ng'araria nĩ ĩrahicirio ngathĩ na nĩ ĩratuirwo borithi ĩkũgĩa na OCS na kũndũ andũ marĩtwaraga mathĩna mao tondũ nĩ tũkoretwo na thĩna na itũũra tũhakanĩte narĩo rĩtagwo rĩa Gatanga nĩ rũĩ rwa Thĩka rũĩ-inĩ rũu rwa Thĩka gũtũraga njohi ĩrugagĩrwo kuo na o mwaka nĩ tũrucaga life ya mũndũ mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũraruzire mũndũ mũnini mũno ahũrĩtwo nĩ endia cia njohi atĩ tondũ nĩ manyuire makoma makora nĩ maborirwo mbia ciathiĩ tũrakorwo na kĩeha kĩingĩ mũno thĩinĩ wa itũũra ritũ rĩa Kahaini na tũkiuga nĩ tũgũthiĩ gũita njohi ĩyo mũthenya ũrĩa twabangire nĩ tũgũthiĩ gũita njohi ĩyo tũtamenyaga kana nĩ ũnyitanĩri wa andũ arĩa maraikarĩte kũu mũno a ũgitĩri na andũ acio mendagia njohi tuonire o mĩtũngi mĩtheri tũkĩhota gũkua mĩtũngi 85 na tũgĩcoka tũkiuga nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka mũcako wa gũtigĩrĩra nĩ twanyita endia a njohi ĩyo andũ acio magĩikara makirĩte ta ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu ningĩ ũmũthĩ makire mũno ningĩ ire njĩra ĩyo ndakora njohi rĩu ningĩ nĩ hĩndĩ ĩcokete mũno na thĩna ũrĩa mũnene ũkaga wona waka kũripota Kandara wĩragwo kũ nĩ Gatanga wathiĩ Gatanga ndũramenya ũrĩa ũgũthiĩ kwĩra andũ arĩa marathũkio nĩ njohi ĩyo nĩa tondũ rĩu nakũu nĩ macamba-inĩ ũguo twĩna thĩna mũnene mũno na no kũgĩire na ũnyitanĩri wa OCPD wa Kandara na OCPD wa Gatanga nĩgetha njohi ĩyo ĩrenderio hau rũĩ-inĩ ĩthire na ĩtige kwananga anake aitũ na ciana citũ nĩgetha tũtige gũcoka gũtemio mĩingĩ ũguo ingĩoya kamweka gaka njuge nĩ tũrakena ithuĩ ta aikari a Ng'araria nĩ tondũ thirikari itũ nĩ ratũiguire AP post rĩu nĩ gũtuĩka borithi ĩkũgĩa na OCS na rĩu wona gwathiĩ maũndũ ũguo andũ aitũ nĩ mekũgĩa na ũgitĩri mwega nĩ marĩkomaga gũtarĩ na kamugio tondũ andũ aitũ nĩ mairwo mbũri maiywo ng'ombe ona makeriraga ũhoro wĩgiĩ kũrĩithia ketierĩ na gũkũ gwake nĩkuo kwĩna ikundi icio nĩ nyingĩ koguo no ũkorwo nĩ egũkĩgweta na twĩre harĩa hihi cimenyekanaga irĩ no nyende kũgweta njuge ngĩthurwo twarĩ na ngari ĩmwe ya borithi na DC arĩ na ngari ĩmwe ngũrũ ũmũthĩ ũyũ security team ndĩngĩgwatia kwaga ngari tondũ twaranirie na thirikari rĩu mena ngari karibu icho 5 na kwĩna nginya ngari ĩkoragwo kũra Kagũndũ-inĩ division ya rapid response koguo timu ya wĩra ndĩbatiĩ kwĩgwatia gathĩna gaka gweta ka hau mĩhaka Gatanga na Kandara rĩrĩa boundaries cirĩũka gũthondekwo tũkwenda tũtindĩke mũhaka ũcio tũnyitanĩre na aya tũtindĩke mũhaka ũcio tondũ nĩ manjohi ya hau tũtikanina tondũ njohi ĩrugagwo thigari ikamenya tũtingĩhota gũkinya mwena ũcio tondũ thigari citũ ciĩgwatagia nĩ Gatanga matararuta wĩra koguo nĩ wega tũkinye mwaka rũĩ nĩgetha ithuĩ tũhote kũhũrana na njohi ĩrĩkũ ĩyo. Mheshimiwa Kive mwĩrĩtwo atĩ nĩ mũĩ gũkaya na mũkayaga o hingo ciothe no rĩu kuoya makinya nĩ kuona gathĩna Bona mbogo no nyende twambe tũyũrie thĩna haha harĩ ũrĩ na tondũ nĩ njikaranĩtie na andũ akwa mũno he ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kuona na thĩna ũrĩa within administration ũgekora hena andũ kana atongoria maragera kĩndũ gĩtagwo return na nĩ wega twarie cararũkũ ũgekora harĩa kanyamũ kau kendagio rĩ he mũndũ ũthiaga akagĩra kĩndũ mathaa mangĩ na ũndũ ũcio ndũngĩtuĩka wa gũthira ũcio no ndũthikĩrĩrie na ngawĩigua namba 2 twĩna thĩna ũngĩ
he kindu gitagwo reshuffle thiini wa institution yo yothe nä ĩteithagia no hĩndĩ ĩrĩa hoka mũndũ agaikara mĩaka na mĩaka ĩtano e handũ ho nĩ amenyeraga andũ acio mũno ũgekora wĩra ũcio ndũngĩrutĩka na njĩra njega ũcio nĩ ũndũ ũmwe naguo ngenda kũrorwo na njĩra njega nĩ ngoretwo ngĩrutithania wĩra mũno na administration na ACC twĩna OCPD mwerũ nĩ tũraheirwo DAPC ũngĩ mwerũ na othe nĩ njikaranĩtie nao ona chief onake nĩ twarĩtie nake wa gũkũ othe nĩ ngoretwo ngĩaranĩria nao kwa njĩra ya hakuhĩ mũno no njage kuga marĩa tũkĩarĩirie nao nĩ tondũ mothe nĩ mogitĩrie no ũma nĩ atĩ ikinya rĩu niĩ nĩ nginyĩte ngateta ngaikia makaya makwa kũrĩ o na nĩ njũĩ nĩ megũgĩka gĩko kĩrĩa kĩagĩrĩire tũgũkĩona nĩ twokĩrio ũgitĩri. Thank you. Kaingĩ tugaga tabarĩra ĩno ti ya Wambũgũ, tabarĩra nĩ ya Wanjikũ, tabarĩra nĩ ya mũikari wa gũkũ, ũguo no nyende tũcoke kwĩ aikari a gũkũ nĩguo mahote kũria ciũria. Njenga. Twambĩrĩrie na mũtumia wĩ haha ũtwĩre wĩtagwo atĩa na kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Aya niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ. Ndĩraiguo? Anĩrĩra. Aya haha marĩtwa makwa njĩtagwo Wanjikũ kana Wamendi nĩgetha arĩa hihi marĩkĩigua nĩ njũrĩtie kĩũria mamenye nĩ Wamendi woria. Niĩ kĩũria gĩakwa gĩ kũrĩ Mheshimiwa Alice na Wasarĩ ta MCA. Niĩ nĩ ndonire nĩ twaheirwo thitima tũkĩrwo twĩra stima ĩyo kũringana na ũrĩa niĩ nyonaga gũkũ Kandara nĩ kwarĩ na thitima gũtihana kũndũ kũrĩa kũngĩ tũronio na kũu kũndũ remote atĩ gũtarĩ kwaingĩra thitima kũraingĩra thitima na igekĩrwo mĩciĩ. Haha ngoria atĩrĩrĩ thitima ciĩ barabara-inĩ no nĩ kũndũ kũingĩ mũno tiga andũ arĩa aingĩ meĩkĩrĩire ngona wĩra ũcio wa thitima tũtathiaga na mbere. Haya hena kĩũria kĩngĩ nakĩo kĩa Mr. Washarĩ. Niĩ ta rĩu hihi yani kana njoke kwĩ Mama Alice. Mũndũ angĩũkĩra ta rĩu mũndũ wathiĩte karũgendo mĩaka ta 6 ĩyo wĩ gĩtĩ-inĩ ngwĩciria oke matũũra maingĩ erwo kũrĩ thirikari yarehirwo kinya matũũra-inĩ kana makĩria nĩ ũndũ wa kinya gavana ndũngĩona change ĩkuo na agacoka ngoiga atĩrĩrĩ ikundi ici mũraiga cia gasarĩ kwagire oka project mũngĩthondekera anake makoragwo matarĩ barabara handũ mangĩkorwo magĩka kĩũria ciakwa nĩ Thank you. Haha hena kĩngĩ nĩwe ũkũragia rũgama. Niĩ njĩtagwo Daniel ndĩ mũikari wa Ithirũ. Mbere nĩ kwenda kuga na gũcokeria Mheshimiwa Alice kũmwĩra Ithirũ gũtirĩ na ikundi icio cia ngasa tondũ andũ a Ithirũ nĩ ahonoki aingĩ. Njuge Anĩrĩra. Nĩ kwenda njĩre Mheshimiwa Alice Mheshimiwa witũ twendete gũkũ Ithirũ gũtirĩ na ikundi icio cia wĩkinaĩ andũ a Ithirũ nĩ ega. Njoke njuge atĩ maũndũ macio Mheshimiwa Kibe Wasarĩ oiga nĩ maũndũ ekĩte na ihinda inini mũno. Ngenda kuga Wasarĩ korwo no aheo ihinda rĩngĩ na rĩngĩ Wasarĩ no ahote gũteithia andũ a Ithirũ na macio manini thĩna. Thank you. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kenyanjui na kĩũria gĩakwa kĩrĩa ingĩũria nĩ ingĩũria kĩrĩ mwena wa county government nĩ tondũ nĩ ĩreka maũndũ manene mũno ma kũheana mbembe kaheana makondobia na maũndũ mangĩ megiĩ mĩgũnda-inĩ no rĩrĩ kĩũria gĩakwa kĩ haha makondobia maya tũraheo rĩ na mĩbutĩti ĩragerwo nĩ maĩ yatuĩkire njũĩ rĩ tũrĩgeragia kũ makondobia nĩgetha maumire barabara makinya thoko. Haya. Twambe tũcokie icio na tũkwambĩrĩria hau. Gwĩciria niĩ ngũcokia gĩakwa na Wasarĩ nake acokie gĩake. Tũhorere. Rekei tũcokie ciũria. Nĩ ndorio kĩũria gĩa thitima na ngwĩciria Wambũgũ kĩũria gĩa thitima wa Meri ngwĩciria nĩ kuga auga nĩ arona wĩra wa thitima nĩ ũrathiĩ wega no kũrĩ icigo tũtahotete gwĩka atĩa gũkinya
thitima ĩbandagwo nĩ national government ĩgereire REA, Rural Electrification Authority, na Kenya Power kũrĩa Murang'a. Kwĩna project makĩria ya 120 cia thitima. Project icio nĩ irakoretwo na gathĩna hĩndĩ ĩrĩa ũraiguĩte president auga thitima ya berũgame tondũ kwĩna macontractor menokora, kwĩna angĩ matena ujuzi, kwĩna angĩ matena mbia cia kũigana, angĩ makaheo project rĩu ũkaheo Murang'a Central yothe na ndũĩ na capacity ya kũruta wĩra ũcio. Ũkambĩrĩria wĩra ũgatiga ikĩngĩ kũu itugĩ, ũgatiga poles, ũgatiga waya ikambĩrĩria kũiywo nĩ andũ o waya itũ we ũguo. Rĩu no ũkona mahĩtia rĩ nĩ andũ arĩa maheirwo wĩra. Njuge nĩ tũthiĩte wega tondũ onokorwo no ta rĩu ndĩna mũcemanio na andũ a thitima mũthenya wa gatatũ nĩgetha tũtindĩke icigo iria itarĩ iragĩa thitima igĩe. No nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kandara na nĩ njugĩte maita maingĩ tũrarũmĩrĩra tũgereire wabici yakwa nĩgetha tũkahota kũnyita maratathi mau wega tũkamatwarĩra andũ a Power. Wabici yakwa nĩ ĩrateithia mũno kũ facilitate, na rĩrĩa andũ amwe maraona andũ kũrĩ ona mĩkora thĩinĩ wa andũ makeragia gũka kũgeria gwĩkĩra thitima itarĩ thitima ciama. Wega nĩ ũkoria wabici ũkũgera ha na andũ nĩ njũĩ nĩ makoretwo tũkĩnyitanĩra wega. Thitima o mwaka nĩ tũrĩheagwo mbeca. Ũngĩkorwo we ndwĩna thitima ũmũthĩ nĩ ngwenda andũ a Kandara bamenye wĩra ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtirĩ hĩndĩ tũratigĩrĩra mũndũ. Ta rĩu nĩ njũĩ icigo cia haha Kamũrũgũ twĩna gathĩna tondũ na hau mbere transformer ĩrarĩ ho ndĩkinyĩrĩte andũ amwe. Rĩu nĩ ũrathiĩ ũgakora last mile tondũ hinya wa last mile rĩ kwĩ harĩa ũkinyĩte. Hau mbere rĩ no tũgĩire na project ĩngĩ nĩgetha kũgĩe na infrastructure. Tũthiũkĩte haha kũhithĩrĩra. Niĩ Wambũgũ nĩwe wandehere kĩũria kĩa ikundi cia wĩkinaĩ. Ndiũĩ kũrĩa ararutire ndeto icio na ona bati atwĩre ararutire kũ. Koguo andũ mũndũ mwanake ũcio wa Ithirũ kũhithĩrĩra gũtikũnina thĩna thĩinĩ wa matũũra maitũ. Na nĩ wega andũ mamenye mwĩkinaĩ nĩ kũhotomia na kũhinyĩrĩria kwagagia itũũra na nĩ egũcokia matũũra kĩũkũrĩrie kana mũikarĩre na thutha. Koguo rĩ ingĩenda tũnyitanĩre ona kũneana riboti harĩa hena mũndũ ũtarathiĩ wega. Yes. Aya. Kamũira kĩa makorobia rĩ aya nĩ megũcokia. Ya makiridi. Bwana Wambũgũ, Mheshimiwa Kithe. Ũhoro wa thitima na nĩ wega tondũ Mheshimiwa Alice nĩ acokia kĩũria kĩu na njĩra njega mũno kĩhoro wa thitima, na niĩ nĩ ngoretwo ngĩgeria mũno mwena wa thitima kũu gũtarĩ na gĩtingĩ kĩmwe igĩrĩ ithatũ ũrĩa cingĩkinya. Na rĩrĩa ngoretwo ngĩũria kĩũria kũrĩa Murang'a kaingĩ nĩ njokagio mũno ofici-inĩ ya Mheshimiwa, na nĩ ngoretwo ngĩrutithania wĩra na Mr. Bogo nĩ ũndũ wa thitima ĩyo tondũ thitima ĩ rungu kana nĩ rũhonge rwa nda ofici ya CDF. No ũrĩa tũgũthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ tũkũnyitanĩra na ofici ĩyo makĩria. Ndorio kĩũria tũkanyitanĩra na ofici ĩyo Mheshimiwa Mr. Bogo tondũ nĩ njũĩ no ũnyitanĩire wĩra ũcio to make sure atĩ matũũra mothe nĩ matuĩka ma kũgĩa na thitima. Ũcio ũndũ ũngĩ worio nĩ ũhoro wa yuthi na ũrĩa tũngĩhota gũkĩria ayuthi aitũ. Na niĩ nguga hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthondeka bara na Mheshimiwa Simon nĩ oĩ nĩ tũkoretwo nĩo marakorwo makĩharagania Maram kana ona Kwale West ĩrĩa ĩroka before tũkĩonete ũndũ ũngĩ makĩria ũrĩa megũgĩka. No ũrĩa tũgwĩka ta rĩu nĩ tũrerĩte gavana witũ Mwangi wa Iria abange ligi ya anake aitũ ya mũbira na nĩ etĩkĩrĩte gũbanga ligi ĩyo, no araugire ĩgũka ha thutha-inĩ hanini. Koguo the next 1-2 months ligi ĩyo nĩ ĩgũka. No ĩtanoka rĩ ta rĩu andũ a gũkũ Ithirũ anake rĩ niĩ nĩ mũkwamba mũthake ligi yakwa ona ihenya mũno. Koguo niĩ ona ngũmũria mũke mwĩbange captain moke wabici wa gatatũ wa kana tũbangane tũgĩe na karigi ga Kibe Wasarĩ, tũgĩe na gĩkombe gĩakwa tũgĩte Wasarĩ Cup tũthiĩ na mbere. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro wa barabara. Thĩinĩ wa mwaka ũmwe na mĩeri 9 rĩ Ithirũ yamũkĩrĩte kilomita 15 cia barabara, na ngĩka ithabu rĩa mĩaka 5 ĩrĩa ĩrahetũkĩte na hau mbere rĩ kũrathondeketwo kilomita 9 thĩinĩ wa mĩaka 5. Thondekete kilomita 15 thaa ici rĩ nĩ kuonania thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ 3 rĩ nĩ kũhota gũkorwo ndĩ na kilomita makĩria ya 30 kwa hinya wa Ngai, na nĩ kuonania harĩa hothe itakinyĩte rĩ
harĩa itahutĩtie rĩ nĩ hegũkinyĩrwo nĩ barabara ta ĩyo harĩa ha PMG thaa ici nĩ harathondekwo koguo ndĩrĩ o njĩra nĩ ũndũ waku kũngĩ gũtigarĩte ũkirĩrĩrio hanini na ithiro must change o ũrĩa twaugire. Thank you. Sekondi 10. Ngĩcokia ũhoro wa kĩũria harĩa kĩgiĩ makorobia, kũheana makorobia na mbembe. Indo icio gavana witũ Mwangi wa Iria akoretwo akĩoya project ĩyo kuoya mũndũ ũrĩa mũnini mũno harĩa thĩ nĩgetha ahote kũmwambatia. Hihi kwĩ mũndũ ũtangĩhota kuona ciringi 300 cia kũgũra mũtĩ ũcio wa mũkorobia na angĩhandĩrwo kana angĩnengerwo mũtĩ ũcio wa mũkorobia athiĩ ahande, ndũnagirĩrĩria barabara citũ cithondekwo na mũkorobia ũcio kiuga ũigane ũgakora barabara nĩ ciathondekirwo, ũguo nĩ ũkagĩa na handũ ha kũgererio. Ũguo ngera andũ aitũ atĩrĩrĩ, kĩu ũrareherwo nĩ thirikari ũrareherwo nĩgetha gĩgatuĩka ũteithio waku wa rũciũ nĩgetha ciana ciaku tondũ ciana ciaku ikona ũndũ ingĩka kana igai ingĩhota kũgaya nĩgetha tũtige gũikara ũguo. Ũguo ũhoro wa mũkorobia kũheana na ũhoro wa mbembe iheagwo mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku ũrĩa ũtangĩhota nĩgetha ithuothe tũhote kũiganana kĩũrĩmi thutha wa tũcokete gũthondeka barabara icio tondũ ci mũbango-inĩ. Kamũira tũrikĩrie rero kwĩna ciũria igĩrĩ harĩa cia na ihenya. Kĩũria gĩakwa kĩrĩ thĩinĩ wa county government. Ndaigua mwatwĩra Murang'a no wĩra tu. Ũguo nĩguo ndĩraigua mũkiuga Simon no ũrĩa mũrenda kuga atĩ Murang'a no wĩra tu. No mũngĩũka thĩinĩ wa gũkũ ground ithuĩ tũĩ gũtirĩ wĩra ũrarutwo. Gĩtũmi nĩ kĩmwe. Maũndũ marĩa mũhĩtũkagia maũndũ marĩa mũthiaga kũhĩtũkia thĩinĩ wa county government like representative of the people. Mũrenda gũtwĩra nĩmo mekagwo nĩ Mwangi wa Iria. Ithuĩ tũtirĩ twathiĩ mũcemanio tũgetia mĩkorobia tondũ twĩna priority. Tũtirĩ twathiĩ mũcemanio tũgetia thara tondũ priority itũ ti thara. Haya. Nĩkũratuĩka atĩ maũndũ marĩa gavana arenda kũhĩtũkia inyuĩ mũtwaragwo Mombasa mũkaheo 42,000. Haya. Haya, thank you. Ona kũratuĩka ararĩ mũcemanio wa makorobia kũrĩa Rũraya atĩ tondũ nĩ shareholder wa Kakuzi na nĩ marathiria. Thank you. Nĩtũgũcoka na ciũria ingĩ kuma kwĩ aikari a gũkũ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ica ikuhĩ.